Wairimo. Akugite kiria icio ni ndui. Ni ubera huiritwo muthenya ungi. Wairimo ĩ. Mvuto wako wato ndirakwirire uhuri. Ukihura nguo ciaku wendete muno. Ndungihura nguo. Asa ndunathera. Atiriri. Ate ko muthe wathie kuma ni maguru. Wathie ko muthe. Twathie kesa ya yuthi. Ate kesa? Ya yuthi. Ni omuthi. Ni omuthi. Umuthi kariri. Kae ngurire umuthi kariri Wairimo. 23 February. Mweri 23 February. Ndiera kumenya ni mweri 23 February. Oh muthi. Oh. Higwe gwathite Friday. Na wathite ohua no. Asa muthenya ucio kwa giwari na heho ngikira mufuto. Tarana kuthutha. Asuguka. Kakiri buru. We mwega. Kesa. Murathi mathaa maigana kesa iyo. Nginya rucio kiroko. Ndina gasuka haha thini kungigia haha. Oh, teka suka ucio. Teka suka. Oti uca kugweta ndiwarika riaku. Ngukung'aurira mai maya ndonyuma. Suka tini ndina uguo. Wena ngoma ciaku suka. Asa. Riu ni mwari riu ni wonete ndiwarika riaku itiguo. Asa mami. Ni ndaumire iguru ndirio mukuru uguo ngigwathi. Ndiagereire miaka iyo yaku. Ucoke nyumba urute nguo icio. Ni thambete mwiri? Mami takihana uru. Ndakwira ucoke nyumba wikire nguo icio cia guthie ati kugocithia nguo cia kesa itinguo cia kesa. Ni murogaga mutina kigoco? Ni muthenya ucio ngindathire na mufuto ngikora no nyihana uru. Mufuto gitaruka. No wahuanaga uru tondu muthia kurorwo. Ni muthiaga uguo mukara icitagwo ndwera-ini. Ithe mami ndwenda ona nie ngie mundu. Riu ithe ona nie tirakenda mundu wa kanitha. Oh, renda mundu wa kanitha. No ture kanitha no we mundu wa kanitha. Kaire tu aka. Koguo we ana tikesa wathie. Mwathie gucangira. Kugeria. Ndi mutethi gucangira. Asa ni wathie. Koguo we ona ti ndwe naguo thiini wa ngoro yaku wathie kurugaruga ugethaga nikio wekira ici nigetha waruga uguo magakuona. Magakuona maguru na maru. Gitiguo. Ona we ni njirira wari kaire tu ni wekiraga wega nigetha ona ugithie gukunja. Asa riu ni twambe tweherie uhoro wa wiritu kana ki. Riu haha tuge twathie nyumba-ini ya Ngai na twathie nyumba-ini ya Ngai kuano. Ndakwira atiri. Akiri ondekirite Sunday. Na riu nduguthie nayo. Okorwo nenda guthie kesa uthie rute nguo iyo. Tamba njeno kana watiga waru. Si hau. Waruga. Aso kujirite ni kuruga. Ona kuruga ni ukuruga. Ni tene muno. Adio ite kira tumothi kesa tene uguo. Turathie gubanga. Kubanga ki? Kanitha. Mwaimu urenda kungua atia ma? Asa mami ti gukua. Ndonaigwa manera Sunday ithu ni turabanga. Ni ndaukanirie ndaugie gutire kwa warigia gutire kesa erithiagwo ekararo. Na ndaugire uguo. Noigure na mato maku. Nilisema hivyo. Lakini sasa unajifanya kibofu. Hakuna kitu unasikia, si ndio? Uti undora iguaga we. Uthikesa urare nginya gukie. Ugicoka guka ona maitho macio matiguana uko makomete utuko kana matiguana kunoga kana matiguana atia maguana nginya maitho maraire magithambio uguo we tabirute nguo ici. Nige bagio haha. Na kwa muthuri athia gwethwo kesa uguo reciria. We bagia hapa. Tiucenjie nguo icio. Na ndukunyimbiria makai macio. Kana wiki atiriri. Ndukarute nguo ino. Nitiguo mami itu. Nitiguo. Ndukarute nguo ya bagi. Oya bagi. Ndukarute nguo, oya bagi, uthi wikare hau wirore TV. Niguo. Wikare na nguo iyo na wikare nyumba. Andu to iyo nguo. Kanyimbira hata mandathi. Sokio thiawe. Reke atindo ikumutha maguru haha. Ngone ndi uthi ukionekaga nditira. Ni theru. Bagi ni agora ndungimenya mwana uyu ndita. Haraka muno. Mundu amuhe wira ndangiruta. No athire makirara makina kesa. Ora ciani ndaine kaza cigana ngiguciara. Ora ciani ndaine kaza cigana. Akuhe mwaka mugima. Akunyonia uria uwi. Andu ngiconoka. Wathakana ni rothi cio kesa we. Uthi okua thumu. Tanda kubeba thumu pale. Batiera mirio aini ngima. Ajukera maya mutongi hau kamwe mubuto oyo wa toro. Atigirwo ni thoguo guku.
Mubuto naguo utathira ndine yani mubuto hanaku. Wairimo. Mutongicio au yana mai. Asa. No aja kugonyoka, ono wekira nguo ndaihu. Tene uma murungaru. Wajia bea cigana. To ndameri no ajia bia. Asa dina ya bia cia. Cia mandathi. Asa. Rugama haha. Tunekira mithi. Dinayo. Gua maiyo muno we. Ta njira atiriri no athie. No athie kesa. Ukatha cigana. To ndienda urare. Nitakuja saa ngapi? Na mwambagia kanitha thaa cigana? Tayo horo ucio wega riu. Ambe ndiga na nguo ici. Kaige atege kindu hau 6 dinasara. Ate 60. Dinasara hwaini. Oh, dinasara hwaini. Ikambia dinasara aha. Ginya kiroko. Mwambagia gwika atia? Mwaza riu mwikinya uguo ni praise and worship. Icio ni nyimbo cia kugoca. Nigetha muingire. Nde riu kuma hau mukaingira mathomo. Mukaingira mathomo. Mathomo mariku? Mukaja guthomithia maundu ma kanitha mugathoma nginya Bible. Oh, ndaigua ni mathomo ni wathomete. Ehe, Bible. Riu haroka kindu thaa 3. Icio ni thaa 3 riu. Kindu hau thaa 4. Thaa 4 ehe. Mugathoma Bible. Ehe, thaa 4 thaa 4 haha ni thaa 4. Riu mahoya. Mahoya mukahoya mathaa maigana? Riu ni gukuringana na no urahoirie. We ure mwana hoya muhoya mathaa maigana ndagika kana mathaa? Kindu hau ginya kindu hau thaa 5 na nuthu. Ciana. Asa to yuthi theri. Riu ginya atongoria kanitha meku na atongoria a yuthi meku. Mahoya ma murahoya hakuhi thaa igima ndagika 30 niki murahoya we ungikorwo kihoya ki na miaka yo yaku. Personal afuri mahoya personal ni mariku? Maria mundu arehoera. Ugacoka haria mbere hena riu muhunjia akahoera ginya andu. Wangikora akagweta ngikoro hena mundu na mathina ma mbia mukomira haria mbere mukahoerwo. Mahoya personal ura ngine hoya make, ura nake ni hoya make wanjirathie thukuru, ura nake nenda muthuri, ura nake ni mwari wa warigia, nenda kuona ciero ahike. Yani riu ni ta inegene kanitha. Ndiona kila muthia gwika. Setinegene ni mahoya. Ore mundu hoyaga ni mahoya no nginya makinya matini. Ithe batuga matini gutire dustbin ya mahoya. No ugire dustbin. Ni herwe boruga gogo. No ainite. Andu ngimumenya tondu guti undu thia wika kanitha we ni korwo atumia no ugu tura tukurire maitho u. Aca. Aca. Ndakwira u uthiage kanitha thaa 9 cia muthenya. Gwako kaingira dinasara. Thaa 9 kanitha umuthi tigo umuthi akoragwo kahingite. Nyumba iyo ya Ngai irathi kuhoherwo ri ihinguragwo muthenya ucio na kahingurwo tene koguo ti undu ungejiguithia. Nyumba ya Ngai aginu ko ihingura nigetha mundu ena mathina kana mundu utekoneka ithaa ringi kana mundu uteguthiite na meciria ma guthii gutega arume kuu na tumwana na iritu na atumia ene na andui makaingira twi hamwe. Koguo ndungejiguithia atiriri ati kanitha ni guthoma hwaini no ati kanitha iyo ihingurwo ithaa ria muraingira kari kirabu ti gukua nyumba ya Ngai uguo. Kirabu nikio iko na mathaa to ni ugakorwo ni muthirikari musirikari ni ugakoria kindu kanitha gutigongaganagwo koguo ikirugama thaa imwe korwo haria ayukiria ndigokorwo basi thiete kesha either thie kanitha kau no thie kesha ngugire nditanyukwa ngugire nikukujia jioni ti hapana. Kwa nini ndigakugira niki ukaumura mwini mwangaini wa kanitha no kama hunyaje kugabu ngigwitaga we saa moja nitakuwa hapa. Believe me, yes or not? We yes magara no aria netha bamagego ni uguthi kanitha kandu uguthie wenda atia waka rucio wikite atia kuja hapa nenda ikeno ya kukiganira wenda waka rucio niki nigetha uhoere mami bire ndathie kesha tondũ wathi kesa ona maita maria tuthiete kesa mami njokaga dinasara thiaga ngaba na ndukana toro mundu aire kesa ndiko wa maitho mami ndire ndathie kesa agecine yo wathiaga kesa hingwe ngithi twathiete tia kuhenia ageci mami ni ndathire ngibanga agecia kirara ni agicoka kiroko ni ndathie kesa mami jaribu sana time gukorwo hau ndakwira no kanja ndigakugira niki Ngai ndekora na mundu we ndemu na kugorwa igue magara na ndakuruwa so guthi uka
Uka uhoere. Nĩgetha njĩtĩkie wathi kũhoya we. Kuja hapa niombe. Ombe uhoera nyũkwa. Ta hoera. Hoera mamu wanyu thaa ici rĩu. Nĩgetha gwĩtĩkĩrie gũthiĩ kanitha. Weka hiyo kibeti chini. Iga kibeti haha. Hoera njigue rĩu. Rĩu tuge nĩkũhoera hoithia. Hoera nyũkwa. Ti ndienda titi. Ndĩrathiĩ kũhoithia. No. Nĩ kũrĩ atongoria arĩa marahoithia. Magara. Nĩũkũmenya mũthĩ ndĩ nyũkwa. Wairimo. Nĩũkũmenya mũthĩ ndĩ nyũkwa. Na ndĩroka kanitha kau kanyite thambĩte mwĩrĩ. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Ĩtĩkĩka na ũrege. Kesa o mũthenya kesa Friday. Kesa ya Friday kwanja ĩtigagia mũno. Nĩ ũndũ wa Saturday. Rĩu matikona mĩhang'o. Hello. Babe. Niaje? Popoa leo ulienda job? Haujaenda? Hata mimi niko home leo, siendi mahali. Siko busy sana. Aha. Oh. So ndio by the way ulipata ile ndio ulikuwa unaniambia? Haujapata, hujalipwa kwa job. Lakini najua wewe unakuwa na bidii utazipata. Aha. Hauna? Aha. Umebakisha ngapi? Utapata tu, tulia tu. Ulikuwa unataka nikuwekee? Hapana. Sasa hii hatujalipwa bado. Najua nimekuwa nikienda vibarua for the past 2 weeks, alafu tena boss wetu akasema sijui pesa hazipatikani, like I mean wakasema sijui kuna ile contract ilikuwa tumesign, so pesa hazijafika. You know jetereire bado tuikirio. Tuikirio go idia go promise ite besha. Ndago promise ite cia juire, ndago promise ite to maundu tuingi hau gatagate. Aha. No wetereire thaa ici. Tiwi saluni. Rĩu korwo ndi wakora thimũ yako ehorete tũngĩeka atĩa? Ona indo ne wengi wageria yakwa yuma nĩ kũhorete rĩu ya bidi njoe ka mũkũrũ ndakũhũrĩra nako. Ngai atĩ nĩ gũtumwo. Ngiri ĩmwe ya merĩ. Acha ndũngĩkorwo wĩ serious. Njĩra ngiri ĩmwe ya merĩ gĩcagi. Pisi. Acha tũraugĩte wenje. Indo aihiwe turaugite wenje kwenja ni kuo thaa ici kamũira twĩbangĩte tuone nĩ atĩa. Njuĩrĩ ici ingĩ reke tu save kwanza. Nĩ ũkũhũrwo ũikĩrie tareke tondũ nĩndĩraririka. Sawa nĩ kũbindikia thĩ ũrĩa basi ngĩgũteithia nawe ndũgekage maũndũ ũtanjĩrĩte. Ĩtũ tũgire thaa ici tũgimare twĩkage maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Reke ndore gathimu gaka kama mukana gena kĩndũ tuone nĩ atĩa. Ona raikirie cia gatatĩ. Nĩ sawa. Oriwori. Ndugacokere ũguo rĩngĩ, nĩ sawa. Love you baby. And I miss you so much. Na miss tuonane. Wali kamwira mkuru okite. Na kudini. Sawa, pole pole. Shit, ni mpesa ina dili gai. Kali goma. Message to show okay. Shit. Message to show okay. Message to show okay. Kai no ni teire network ma. Shit. Gai. Waje tiranga itote saitani ndio mwetu. Uthire ko. Ona ndekire ndie ngukite ha ngumite na kuu. Ici nĩ ajikare thĩ. Nĩkĩ ũrakara tene ũguo? Ũkĩndemanĩria gathimũ gaku. Nĩkĩ ũreka nayo? Tini nyuma na indo kũmĩtigĩte hau gĩthi na kũu thĩinĩ. Nĩ rĩu na haha hena andũ macokete kũgera. Ona ngwenda kuoya ngũrehere thĩinĩ, nĩkĩ wakora nguhanĩrĩirie nayo? No na ndo ona mũici angĩtua kũndunya no kũngũtha nayo. Rĩu ici nĩ ũgarũranĩtie? Ni ndona ona nĩ njeheririe marĩa mangirini maingĩ. Nĩ ũthire kwa wakarĩndĩ? Tene. Mamu nĩ ndirĩ mũhũthia. Ũkorire atĩa? Akarĩndĩ auma kuo.
tutinaria muno tondu ni murata ene no gutiga ngoma ndamenya ndunathie inde ti mbeca uma onengere ndimuhurira thimu ni uthiete kwa karinde we thimu kwaragia nayo auga atia ni mundu kuhurite ndamwira nduri hakuhi kwaragia na thimu yakwa mabu ndikwenda hatia kore hurite atinduri no giagena na utiri ndukumira atiriri ta thiko akarinde thaici umuria mbeca ciakwa aranengera ineciria muno kiongo kiu giake gutumagirwo cigana oro riu thaici ndiramwira ni urathie ndothie enda nikuthiete mamu uguthiete na ndonake ndehera mbia ni aguikirie mamu ni aguikirie odi kane cingirire na ngoma ta icio ndauma njanjikirie icio rai nacio nyumba na ndiramwa ni ngagutuma umuthi kawona ke mamu kakuhuriirwo ringi ciokire kathiri-ini wa ititũ no wa ititũ ũrĩa mamu njũĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu nĩkĩ wa ititũ eka tamũtigĩte kĩrĩa igoti-inĩ kaũrĩkĩrio message mamu na gathimũ kau amna muthi atĩrĩ wenda gũkũũraga tokoka haha nĩkĩ mamu ndĩrakũria atĩrĩ kathiri-ini wa ititũ no tondũ nĩ wekĩrĩra mbia iria ciothe nyuma acio haha no ũcio ĩno nĩ ndarĩkia nginya kũmenya ĩno thimũ ndikirĩtie ngũmĩtigĩte haha ĩno thimũ ndĩmĩtigire mwaki na ndũkũhĩngĩce ũguo ũrenda haro ate darling laini ĩno yakwa yekĩra mbia no wende wekĩrĩrwo mbia no ate mbeca ciakwa cioka atĩa kũrĩ we kwanza ni safari komia reverse ndio ũgũkiria kanua shaitani rĩu wekwa njarĩ ũrie rĩ no ũraria tohana ta wĩ gĩcũcũ rĩ ndirakũria atĩrĩ ũrenda gũthũkĩria mwanake wakwa kayo kĩrurumaga atĩ okorwo wĩ mũirĩtu rĩu we nĩ ũratũma njiwo ĩtiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene kairĩtu kana gĩwinya tondũ ndirĩ wĩ katamburigani nĩ ũraigua ũcokie mbeca icio kana ũrare thĩiniĩ we no tikirie kanua ngai Taje ucokie mbeca icio thaa ici taje ndũmwĩre acokie halo ukuruta kwa mbeca wao nĩ kũ ngiri ya Amerika ngauma na ngiri na magana matandatũ indo atigwo na mana hatirĩ kĩndũ gĩatigara haha transact wena thiri kĩndũ nĩ ũndũ wa transaction mamu rĩu nĩ ũrĩnjĩkagira mathabu mbia ciakwa ũrĩ worahwo ndakwĩra atĩrĩrĩ wende ngũgwĩka ngero ũmenye kũrĩa ũkũndutĩra mbia ciakwa kana ũthame biũ na ti thaa ici na ti wana na ti rũciũ oro rĩu ũthiĩ gwa gathiri-inĩ wa ititũ niĩ ndũngĩtuĩka nginya wĩra nĩ ũregete ũcoke ndingĩhurũkia kĩng'otore hĩndĩ ĩrĩa ngĩkwĩra ũgĩtũmĩra anga magana merĩ watũmire ngiri ng'ima wa ititũ wa gathiri-inĩ ũcio rĩ nĩ cũcũ wa nakũ gakorwo cũcũ ĩkoragwo ĩkĩ ũmenye korwo kũmũtĩra mbia na ngĩko aratũma wũiye thaa ici mũtaciarĩte nake rĩ wagĩciara ndũkaiya wũiye rũhuho nĩ arĩ twana twaũ koguo titokorwo nĩ tũrenda kũrera Ngai rogama hau tũtũ mamu nĩkĩ mamu ũrĩa hau ndũrĩ hakimu acha nikuje na regeria makosa ndio ndio bandike kuika ya kai
o ngoima irio agotwika muici wa turu urijaga ni ng'aragu niguo ndakunya Hello. Nĩ hĩndĩ ndakinya kuo ĩ ndũĩ no gũkũ rĩu nĩ kũndũ kũgeni no mũhaka ngĩthiĩ ngĩrorangaga nĩ nakũ okay nĩ harĩa ũranjĩrĩire nĩho ndakinya nĩkĩo ndĩrenda ngĩthiaragia Kwana de mothe. nĩ kwa mũno Cerera gũkũ. ndĩracera hakuhĩ na mũrani Hihi gũkũ tũtiendaga andũ magĩcera. nĩkĩ Thikũ ici kũrĩ mothe coka hau thutha hanini. mũtiendaga andũ magĩcera nĩkĩ Tũtiendaga andũ makire haha. Itũra rĩrĩ thikũ ici ti rĩega. Kwĩna ũkora mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere na tũtirakenio nĩ ũndũ ũcio. ai Na mũne tũtirakenio nĩ andũ arĩa maracera cera itũra. niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa Nĩ inyuĩ mũrarehe maũndũ macio gũkũ itũra-inĩ. niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa kũiya Aca mũthee nĩ ũyũ thura gũtirĩ ũndũ ũngĩmenya mũici na thura kana ũmenye mũici na thura. ũkarora ũguo kwambĩrĩria kuga ndĩ mũici niĩ Mũthee ona ndiugĩte wĩ mũici tũrauga atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũrageria kuma na kũu nja mũkĩingĩra itũra rĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe ũkora kũ? ndĩna gĩtũmi gĩa gũka gũkũ ndĩna gĩtũmi gĩtũmĩte njũke gũkũ Mũthee niĩ ndirenda kũmenya gĩtũmi gĩaku warehwo nĩ kĩ gũkũ sawa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ rĩtiraingĩrwo nĩ andũ makuma na kũu kũ na kũu nja. We don't entertain. ndĩna kĩrĩa kĩratũma njũke gũkũ nĩkĩ Mũthee tũrakorire mũndũ rũĩ atetwo oragĩtwo waigua mũciĩ ũraiyũira ng'ombe itũra rĩrĩ citirarũgama rĩu niĩ ndigũthiĩ kũrĩa ngũthiaga acha mũthee gũkũ ndũraingĩra in fact mũthee sikia nĩkĩ ũyũ mũthee tauma itũra rĩrĩ acha mũthee sikia atumia inyuĩ ndiramenya gũkũ itũra rĩrĩ rĩraiywo atumia aciari thikĩrĩria inyuĩ mũtiramenya itũra rĩrĩ ũrĩa rĩraiywo nĩ mũmũĩ nĩ mũici nĩ mũmũĩ wewe ni muici na niĩ ndimũĩ aroka gũcera gũkũ agĩkatĩrĩria ithe mũtiga mũthiũ nĩ tabo wewe wathire gũkũ tuturia guku utugure ndĩroria atĩrĩrĩ turia guku baga gĩtũmi gĩa njũke gũkũ rĩ ndiĩ sorry kuga he mũndũ ũrĩ gũkũ wow wakoniĩ mĩaka mĩingĩ mũno mũthiru ti mũthiru na nĩwe ndoka gũca tondũ ndĩrerirwo uga mwaka mũthiru kana mĩaka mĩthiru nĩ rĩrĩ nĩ aria torari rĩu rĩ rĩu gũkugira ũko nĩ gũthũkĩte mũtikĩreke njuge njari twagĩtuĩka kĩhĩ karĩ kairĩtu kanini ithuĩ tũgũthiĩ tigwo ũgĩo tũhane mwanake ũyũ reke ndĩmwĩre kairĩtu kanini na ndarĩ kĩmwana na ndarĩ kĩmwana kĩrũngarũ mũno very smart icio ciothe nĩ ũkũrithia ndĩcukuna rĩu rĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ gagĩthire ũguo nĩ ũndũ wa hapa na pale gagĩkua gakĩgĩa nda yakwa rĩu woka kũhira na mahu mangĩ tũrĩkĩrie rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩdecide kũ-hijack mwana kũra gwĩtagwo kũ-hijack na gĩthũngũ gwĩtagwo rĩrĩ kũ-elope yani kwĩhitha nĩwacererwo gũkua rĩu ndajampu rĩ rĩu ona ndiendire kũmenya mwana kana nĩ aciarwo kana ndaciari warĩ tũra rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kana nĩ gũkũ woka atĩa nĩ kwĩrwo nderirwo rĩu ndĩrakĩambia kũhara wa simati nĩ wamba gũtũmĩrwo ngui ũngarĩte rĩu wambire gũtũtũngia na ndeto watũtũngia na ndeto mũirĩtu etagwo atĩa mũirĩtu etagwo Kagure ti mũtumia ũinithagia kwae harĩa kĩnjamu kĩigana ũguo te mami karĩ ũ ngai nĩ ũyũ geka nini mamu ũyũ etagwo mamu wanyu nawe ũyũ akĩndĩ mami ũrathekena wandahuhu wahirire ihu ũkĩũra ũyũ rĩu ndĩna ũhoti wa kuona mwana wakwa kuona mwana waku nĩ ũrerete nako nĩ kĩndũ niĩ ona ndĩ mũgaire igai rĩakwa ũmũgaire igai rĩaku mĩaka ĩyo yothe na ndũraga hana tũkũ mwana ndĩrenda kũmuona nĩguo ndĩmwĩre sorry twacaru no igua ndeto kũmwĩra sorry na mĩaka ĩyo yothe
Atire we KAGURE muthuri uyu ndungimenya ukangure batumia matirugaga uguo. Mwana ri. Mwana ri. Kuzasio kusiara tugatiriri. Handu o wagua turaga uru wa uko na rume. Ndo yo mwikindire kuto ko ni mwegega KAGURE. Niguo. Uri. Oh no oyo ukirewa muruguo. Oyo. Ate? Gesobe. Oyo thoguo utura unjuragia. Riu ne hindi riu ekwiraithia maguru miake yothe uturaga. Tamba utige hanini. Tamba imutige hanini. Riu ri. Gicohe waku ena kirumithia icio turaria. Twakwa anyitete muthuri uyu uguo. Ni kumuhuraga. Kumuhurukia. Oguo manginjohera na nindamuohera. Ya? Nie gicohe njohera. Nindaurire ni. O no mwana waku kana we ni waheni wakire muraihu. Uyu ni muraihu we KAGURE angahani wa Tigo ndona inioro riu. Inioro riri kuna reo ni ricuhu tari ya mburi. Tondu weri. Tondu weri. Kimwana njohera. Watika gweka DNA cia maitho cia. DNA cia andu ndwara ni kuania arahendio. Uri mundu ni twagiria oragwo ni muruwe uratutemaga tui. Riu niki mekora. Ndeni akioragwo. Ngai, ni nduma wakorukio. Nyonia muci die jute kiria giothe ndinakio. Ni wathira riu warigia wakwa. Ndigurete mikora. No ari ku dadi. Ndwara muci. Riu turagutwara mucira ni ndahikire. We no wathaka kandi tari njega tondu watha ungiamba kumuria. Ndiki KAGURE. Riu we kuruta ki uyu. Riu aboti Riu ni tutithia nduri. Riu ni kiuria ni atiriri. Riu ni ndagutwara mucii ri. Ndagutwara ukare ndui. Tigukikura indo. Ni uri muthuri. Athie kuri ora. Atiriri ni Njokire kukamwo. Ni ndirakwenda. Ni ndiagiria hurukio. We uma wakoragwo. KAGURE yako kwagurukiruku. Ate akanyita ithio oguo ahutagie thi oguo. Nindamuhera. Niagetuhore na Niatuhore na ngirigire gacaru. ngigire ni cia wana ndagakomika theru. Atere otemekora. Koragwo ni muru. Igana. Yana tukare bofu. Nituthie. Uraruma na ate. Twakuma nginya thutha twathia mucii kwao. Tugiana gothe twathia maito. Tukatogothiaga. Wewe. Ahera. Kai ya mari. Na gathuri akiroa. Gathuri gaka ni ndwa hangi. Wewe ni wa Aikia na goro Baba. Karibu mucii. Ndenda nyite no aya. Tigai kunyita na makiria. Na manya mudani. Mamu at least. Namo kama shimana nugau. Tigana na nie we. Tigana ina dadi. Kwenda huko. Endeni. Na musikuje huku. Motigakire haha. Tena huko. Tigakire hau. Dadi ni go mucii ni go. Mwari kuma. Nikukura. Dadi acoka. Nuko kaniko. Yoko ya goko ni koe. Sio kina gekate nayo tuthie.